Tukuharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Mũingĩ wa Kamandũra kũria waki wa barabara ya Nairobi gũthiĩ Rironi ĩhanyũkio. Ndũgamano cia ũtongoria kũgũmĩra kaunti ya Kajiado gatagatĩ ka gavana na seneta. Nditimũrano hiũ gũtumũka gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ na maabitha a borithi Ngong igũrũ rĩa kĩoro kĩa mũingĩ. Na ndũrĩrĩ iria cikaraga mwena wa Laikipia gũthundũra mũtaratara wa kũnina rũmena gatagatĩ-inĩ kao. Ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Maya nĩ mohoro ma Inoro mĩaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. Twambĩrĩrie mohoro maitũ mwena wa Kajiado kũrĩa gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku nĩagĩte na njokanĩrio ya mĩario na seneta wa kaunti ĩyo Samuel Senku Kĩng'ang'a-inĩ. Njokanĩrio icio ciĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa mambura ma Madaraka. Lenku akiuga atĩ seneta nĩakoretwo agĩcogera andũ matikarĩhe magoti ta mĩgũnda, nake seneta akorota gavana akiuga atĩ nĩ kwaga kũrutĩra mũingĩ wĩra na njĩra ĩgwete. Wanjikũ wa Kĩmani nĩwe ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Kuma gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku, atongoria mĩaho ya ngwatanĩro ya Azimio na UDA kaunti-inĩ ya Kajiado matikoretwo makĩonana ritho kwa ritho nĩ ũndũ wa ngũrani ciao cia kĩũteti. Nimeomba shughuli. Mĩeri ĩnana thutha ũcio, aingĩ a atongoria acio macemanĩtie kĩng'ang'a-inĩ rĩa mbere igongona-inĩ rĩa thigũkũ ya Madaraka. Wapi makofi ya viongozi wetu? MCA moigĩte atĩ nĩmeharĩirie kũiga ũthũ wao wa ũteti thĩ na kũrutithania wĩra makĩria kũnyitanĩra na gavana wa kaunti ĩno nĩguo kũgomania motungata kũrĩ mũingĩ. Sisi kama viongozi wa hiyo county assembly ya Kajiado tumeamua hatutaki. We want to come together. We are ready to work with you as the governor of Kajiado County. Tupigane na vita vya ukosefu wa maji katika Kajiado County, tupigane na ukosefu wa madawa katika mahospitali. Sisi wote kwa nia moja na kauli moja tujenge Kajiado yetu, maana Mungu ametupa nafasi ya uongozi ya kujenga Kajiado County. Na ule mtu atatoka kwa hii barabara ya amani. Wacha kwa kauli moja tuwastaki kwa hawa wananchi. Ama namna gani? Igongona-inĩ rĩrĩ, seneta arokĩrĩire gavana akĩmwĩra ndarutagĩra mũingĩ wĩra na njĩra ĩgwete, na ũguo thabarĩ ndĩngĩkinyanĩra hatarĩ na ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Kuna CCs, uko na assembly, uko na executive yako. Na sasa hivi vile Mheshimiwa Sungu amezungumzia hapa, akasema nimeweka maendeleo hapa, nimeweka hapa, nimeweka hapa. Leo amekuja amesema vile vile. Na vile vile na wewe pia inahitajika tuone maendeleo pia na wewe ukisema nimeweka hapa, nimeweka hapa, maana pesa ambaye tunaleta katika county tunataka kuona mahali naenda. Gavana orotete seneta akiuga nĩwe kĩhumo kĩa motungata mamwe kwaga gũkinyanĩra tondũ akoretwo akĩhũrithania mũingĩ na ma MCA na gũcogera aikari a Kajiado matikarĩhe magoti ta ma mĩgũnda. Niko na heshima na upendo kwa watu wa Kajiado. Niko na heshima kwa viongozi wetu. Mlango wangu uko wazi, nafasi zenu naziheshimu, nazitambua. Lakini wakora moja moja kwenda kuchochea watu, oh msilipe ushuru, oh msilipe land rates, hiyo haitakubalika. Hakuhĩ mbunge yothe ya Kajiado ĩkoragwo ĩthurĩtwo kũgerera kĩama kĩa UDA, arĩa ica ikuhĩ meranĩire nĩmekũrutithania wĩra na gavana. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Nĩ wega Wanjikũ wa Kĩmani. Na tũgĩthiĩ na mbere kwaga ibaũ cia gwathĩrĩra ahũthĩri a barabara ya kuma Westlands gũthiĩ Kamandũra na kwaga ndaraca ya gũkĩrĩrwo nĩ athii a magũrũ nĩ imwe cia itũmi iria icũngĩrĩirie kuongerereka kwa mĩtino ya barabara gĩcigĩrĩra-inĩ gĩa kuma Kamandũra nginya Gĩtarũ. Mũingĩ rĩu nĩ ũrĩtie thirikari ĩhĩke gwetha kĩgĩna nĩguo mwene kandarathi acokererie wĩra-inĩ wake na nĩguo mĩtino ĩnyihanyihe. Mwaka ũmwe kuma rĩrĩa mwene kandarathi ũrĩa wakaga na kwaramia barabara ya Waiyaki Way gũthiĩ nginyagia Kamandũra kũrũgamia wĩra, mĩtino ya barabara ĩkoretwo yongererekete na gĩkĩro kĩnene, kuona barabara ĩno ndĩrĩ ibaũ cia gwathĩrĩra arĩa maramĩhũthĩra, ndĩrĩ ndaraca cia kũhũthĩka nĩ athii a magũrũ, na ndaraca nyingĩ cia rungu itiakirwo. Bara ĩno ngari gũkoragwo ĩtarĩ ĩna kĩrĩa na cina speed nene mũno, nĩ akoretwo akuĩrĩire andũ aingĩ mũno makĩria ya andũ 20. Ona ta rĩu wiki ta igĩrĩ thiru nĩ tũrakoretwo twathika mwanake ũmwe tũrakoragwo nake haha, na ningĩ kana kangĩ karacoka karagũthwo ona kiumia kĩu gĩtathirĩte. Nĩguo kũnyihia mĩtino ĩno, mũmbunge wa Limuru John Kĩragũ anyitanĩire na rũhonge rwa ũramati wa barabara nene KENHA nĩguo moe makinya ma naihenya kũnina gĩtangĩko kĩa ahũthĩri a barabara ĩno na mũingĩ ũkĩendekithia mĩtaratara ĩno ĩhanyũkio. Nĩnguona ta hatarĩ na solution tondũ wa rĩrĩ, tondũ ngari ici ciũkaga ci na high speed, na rĩngĩ matiramenya kana hena bump, megũka mokĩte rĩngĩ agatebeba ũguo akora bara. Bump ti kĩhonia, no nĩ kĩhonia gĩa kahinda kanini, tondũ thirikari nĩ ĩratinda ĩgĩtwĩra ndĩrĩ na mbeca rĩ, wakamũira thirikari ĩgĩe na mbia na ĩcokererie ũhoro wa barabara, gwaka barabara. Nĩ tũrona bump nĩ njega tondũ ngari nĩ igũkorwo ciambĩrĩria gũthiĩ kahora na andũ aitũ matigũkorwo makĩgũthwo na njĩra ĩrĩa maragũthagwo nayo. Rĩu nĩ gwĩkĩrĩtwo mĩhĩnga nĩguo kũnyihia ihenya rĩa ngari, no thirikari ĩrerwo yethe kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria waki wa barabara ĩno. Twetereire bajeti ĩhĩtũke na nĩguo tũhote kuona mbeca, na nĩguo contractor anengerwo kĩrĩa etereire, na nĩguo ahote gũka kũrĩkia project ĩno. Nĩ tũĩ twĩna underpass onacio itiarĩkire ta ĩno ya Rironi kana Kamandũra tondũ ciĩna maĩ, no nĩ tũĩ atĩ contractor oka nĩ ikũndirĩinwo na nĩguo cihote gũgereka na mũno ciĩkĩrwo na thitima nĩguo mũndũ rĩrĩa aragera hau onokorwo nĩ ũtukũ akageraga atarĩ na guoya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rironi, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Mũmbunge wa Murang'a Betty Maina nĩ amenereirie thibitarĩ cia andũ kĩũmbe hamwe na cia thirikari iria ikoretwo ikĩhingĩrĩria na kũrega na mĩĩrĩ ya arĩa makua, no ĩndĩ andũ ao makaremererwo nĩ kũrĩha bill cia thibitarĩ. Betty augĩte atĩ ũyũ nĩ thĩna ũgũmĩire mĩciĩ mĩingĩ na ũbatiĩ kũhũranwo naguo, na rĩu akoria arunake mbunge-inĩ makanyita mbaru mũtaratara wa watho ũrĩa ũratwarwo nĩ mũmbunge mũrunawe wa Kĩrĩnyaga. Victor Kĩnuthia na riboti ĩno makĩria. Mũtugo wa thibitarĩ cia thirikari na cia andũ kĩũmbe kũhingagĩrĩria na kũregana mĩĩrĩ ya arĩa makua makĩrigitwo, no ĩndĩ bamĩrĩ ciao ikaremwo kũrĩha mbiru no ũthiĩte na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Mũmbunge wa Murang'a Betty Maina augĩte ũyũ nĩ ũndũ ũbatiĩ kũreganwo naguo kaimana, amu bamĩrĩ nyingĩ itigagwo itarĩ ona kĩ thutha wa kwendia indo ciao nĩguo maheo mwĩrĩ magathike. Koguo thibitarĩ imwe ta Kenyatta kana iria ingĩ cia thirikari mĩĩrĩ nĩ matige kũigaga, ona nĩ itigaga kũrekagwo nine mĩeri 3. Bamĩrĩ ciaremwo andũ magetagĩrwo mĩĩrĩ yao magathiĩ makahurũkia, no ti kũnyitaga mĩĩrĩ magathiĩ makadispose nayo. Ona thibitarĩ cia private nĩ tũranindi kũregulate, gũtirĩ rĩmwe andũ mathiaga thibitarĩ cia private ti kwenda, no nĩ tondũ kwĩna emergency, na thibitarĩ ici cia public gũtirĩ na opportunity. Aroria arunake mbunge-inĩ ya bũrũri gũkanyita mbaru na kũhĩtũkia mũtaratara wa watho wa kũgiria thibitarĩ ici gwĩkaga ũguo ũrĩa ũratwarwo nĩ mũmbunge mũrunawe wa Kĩrĩnyaga. Na twĩna thirikari understanding ĩtongoretio nĩ Dr. William Samoei Ruto, na mbunge yothe twĩtĩkĩre kũhĩtũkia mũswada ũcio ũrarehwo mbunge na ũrarehwo nĩ women rep wa Kĩrĩnyaga wĩtagwo Jane Njeri, na ndĩmũcokerie ngatho tondũ mũswada ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩrora andũ arĩa mahinyĩrĩkĩire, atĩ mũndũ ahurũkio nĩ mwathani kana mũndũ atũtiga kana mũndũ akua, thibitarĩ cikarekereria mwĩrĩ tũcirage mau mangĩ. Arĩtie igongona-inĩ rĩa mathiko ma John Ngigĩ Kogi mwena wa Sabasaba Maragwa, ũrĩa wakuĩrĩire thibitarĩ-inĩ ĩmwe Nairobi akĩrigitwo thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mĩkora. Akuire kahinda ka mweri ũmwe e thibitarĩ, mbirũ yũka 2.7, tũgĩka harambĩ mweri 11 wa kerĩ, tũkĩgeria gũcanga mbeca ikĩrema, tũgĩcoka tũgĩbanga mbirũ ĩngĩ harambĩ ĩngĩ mweri 11 wa ĩtatũ, tũkĩng'ang'ana na harambĩ tũkĩremwo, no rĩu Ngai nĩekĩte wega nĩ tondũ maũndũ mothe nĩ magĩrĩire nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Mwĩrĩ wa Kogi ũrahingĩrĩirio thibitarĩ-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 5, andũ a bamĩrĩ maremetwo nĩ kũrĩha bill ya thibitarĩ na mocarĩ. Makĩria njokerie president witũ ngatho, nĩ aranyitĩrĩire bamĩrĩ ĩno na njĩra nene, nĩ aheire ciringi 500,000. Njokerie governor wa Nairobi wĩtagwo Sakaja, njokerie CS wa Interior Kithure Kindiki ngatho, na njokerie chairman wa KRA ngatho. Ndaria na arata acio nĩ tũracokanĩrĩirie indo citũ na tũrahota gũteithia bamĩrĩ ĩno. Ona gũtuĩka mũndũrũme ũyũ nĩ athikĩtwo, andũ a bamĩrĩ yake maugĩte matingĩenda bamĩrĩ ĩngĩ ĩhĩtũkĩre ihinda iritũ ta rĩrĩa marahĩtũkĩire. Thabarĩ ĩrarĩ nditũ biũ nĩ tondũ nĩ tũrathiaga o kũrĩa twathiĩ, tũgetwo tũkaga, tũgetwo tũkaga, angĩ ona magatwĩra tũ dispose mwĩrĩ, no Ngai akĩhutia Betty agĩtũkinyithia hau atũkinyithia, na Ngai amũrathime. Ngĩribotera Inooro TV kuma Sabasaba Maragwa, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Wega Victor Kinuthia nĩ riboti ĩyo. Tũthiĩ kaunti ĩngĩ kũrĩa ndũrĩrĩ itiganĩte iria cikaraga mwena wa Olmoran kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ icokanĩrĩire na gũthugunda njĩra ya kũmanyitithania. Ndũrĩrĩ ici nĩ ikoretwo ikĩhũthĩra nyĩmbo cia ũndũire kuma kũrĩ o ndũrĩrĩ, nyĩmbo iria maugĩte atĩ nĩ irateithĩrĩria kũnina rũmena amu nĩ ikoragwo ikuĩte ndũmĩrĩri ya thayũ. Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Mwago wa nyĩmbo ndũthutũkanagia mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩguo kũnyitithania na kũrehe ndũrĩrĩ itiganĩte hamwe, atongoria hamwe na mũingĩ wa Olmoran ũiyũkĩtie nyĩmbo cia ndũire kũmaiguithania. Nĩ tũrĩ na gĩkeno kĩingĩ nĩ tondũ nĩ tũtũnganĩte makabira mothe ma Laikipia, na nĩ tũrakena nĩ tondũ nĩ tũrenda mwĩto ũmwe nĩgetha mĩbango itũ ya aini ĩkorwo ĩrĩ kĩndũ kĩmwe na twarie na mũgambo ũmwe. Mimi nasema asante kwa sababu ya kuungana namna hii sasa, kwa sababu kama sisi akina mama kama tumekaa namna hii, analete sisi sasa tuungane, tumejua mwingine anasaidia mwingine. Kwa sisi wa kabila tumekaa kama watu wa mmoja tu, mtoto mmoja ya mama moja, kwa sababu hii mambo yote kama mimi sisi na kitu kingine mwingine nasaidia mimi. Cũthĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kuma na kwa ya Bogoti, kwa ya Samburu, kwa ya Gĩkũyũ, kwa ya Turkana na kwa ya Gĩthii na kwa ya cia jamii iria ci kũndũ gũkũ. Nyĩmbo ici ikoragwo ikuĩte ndũmĩrĩri itiganĩte ta kũhunjia thayũ na ũrũmwe, wendani gatagatĩ ka mangĩ. Nyĩmbo icio cikũinagwo o jamii yuma na ũhoro wayo wa kwaria thayũ ũrĩa wĩnaguo. Okorwo nĩ Mũthamburu ũkũinaga, ekũinaga kũmaanisha ena thayũ na Mũgĩkũyũ, ena thayũ na Mũturukana, ena thayũ na Mũthamburu. Mũgĩkũyũ nake akĩina ekũinaga ena thayũ na ndũrĩrĩ icio ciothe iria tũrigicĩirie. Kuo muoroto wa nyĩmbo uma nyĩmbo rengo yacio nĩ thayũ thĩinĩ wa matũra maya maitũ. Ni manyimbo yenye yanatujumulisha tuwe kitu moja kama wana Laikipia. Hasa inatukutanisha tuwe kitu moja kwa mambo ya amani, na inatusaidia kujua mengi kuhusu, yani tunajua mengi kutoka majamii wengine, hasa kama sisi wafugaji. Tofauti tu ni kwamba labda kwa namna mnavyovaa na namna mnavyoishi, lakini nyinyi wote ni wamoja. Na bũrũri ũgĩkũngũĩra mĩaka 60 kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi, ndũrĩrĩ itiganĩte kuma Olmoran kaunti-inĩ ya Laikipia makũngũĩire na njĩra ya nyĩmbo cia ndũire iria maugĩte nĩ irahota kũmanyitithania mũgarũ na ũrĩa kũrarĩ na hau kabere. Ndĩrakenera tondũ we angĩkorwo wĩ kũrĩa ũrĩ na wĩna mũgũnda waku gũkũ, nĩwonaga rĩngĩ nĩwathamire tondũ wa thayũ, no ndĩrenda gũkũmenyithia ũũ, we wĩ harĩa ũrĩ Olmoran ti ĩrĩa ya tene. Ningependa sana kuwashukuru kwa ule ushirikiano wenu na vyombo vya usalama. Miaka miwili iliyopita nilipoingia hapa, hakukuwa kunakalika, hakukuwa kunatamanika. Lakini leo hii tunaona wawekezaji wanaingia kwa wingi kabisa. Gĩcigo kĩa Olmoran nĩ kĩmwe kĩrĩa ikoretwo ikĩgũmĩrwo nĩ ngero cia wĩkinaĩ na wĩici wa mahiũ, ona gũtuĩka rĩu nĩ gũkoretwo na ũhoreru kumanagia na wĩrutĩri wa thirikari kũgacĩrithia thayũ. Ribota Inooro TV kuma Olmoran, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Kuma kaunti ya Laikipia tuthie kaunti ya Kajiado kuria gutumukite ngucanio ya kioro kimwe kia muingi itura-ini ria Mathare Ngong kaunti ĩyo ya Kajiado. Aikari ni matetetie mutaratara wa kuriha kioro makiuga ati wira ucio ni uthukirwo andu a kuraya na Ngong. Ngucanio ici ni icũngĩrĩirie mwahu wa aikari kururungana na kuhinga barabara mbere ya gutitimũrwo ni maabithaa a borithi. Ruce wa Mucoki na ũhoro ũcio makĩria. Mutaratara wa kurihia kioro kimwe kia muingi mwena wa Mathare Ngong kaunti ya Kajiado niguo utumurite ngarari gatagati ka aikari na aria mathukiirwo wira wa kwamukira marihi ma kioro kiu. Ndirenda kioro giki gituike gitu kia Ngongu, gituike kia Ngongu turutage wira ithuĩ andũ akũrũ, ona ithuĩ tũtirĩ andũ matũteithagia. Mwaho wa aikari ũrũrũnganĩte gũtetia kuma mweke wa kũrĩhia mbeca cia kĩoro gĩkĩ, wĩra ũrĩa marauga waheirwo andũ matarĩ a itũra rĩrĩ. Na tũrenda kĩoro gĩkĩ no tũhote gũthambia, twĩna hinya tũngĩhota gũthambia nĩ ũndũ nĩ tũrenda gũteithĩkaga handũ ha gũtindaga tũkĩhoya andũ. Atumia akũrũ matirĩ kũndũ mangĩthiĩ, no mangĩheo kĩoro gĩkĩ mathambagie matingĩremwo nĩ gũthambia. Ngucanio-inĩ ikuonekete itarĩ na ũritũ icokete gũcũngĩrĩria gũtharara kwa mĩhang'o ya ũkui, mũingĩ ũhingĩte na gwakia mwaki barabara kuonania matũkũya mao, ĩndĩ borithi macoka kũmahamũrithia na ndogo ya gũita maithori na maikia ngono MCA wa Ngong'u akĩrigitanio na mũrũrũngano ũyũ. Na ndio mimi nikaambia municipality manager, ita public participation tuongee na stakeholders ndo tuwaelezee umuhimu wa hicho. Na kwa hiyo public participation I was present. Na one of the thing yenye tuliongelea ni first priority ya watu watapewa hicho ni watu wa mtaani. Minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki nĩerĩgĩte gũkũmithia ũthũkangia wa indo cia mũingĩ na mĩrũrũngano ĩrĩa icũngagĩrĩria ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Lucy wa Mũcoki. Maabithaa a rũhonge rwa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie NEMA na arĩa a rũhonge rwa kũramata mĩtitũ nĩ mambĩrĩirie tabarĩra ya ũhandi wa mĩtĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kaunti ya Murang'a. Tabarĩra ĩno ĩrugũrĩirio thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Joseph Kĩangage ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria. Cukuru-inĩ wa mũthingi wa St Joseph Kĩangage nĩkuo tabarĩra ĩno ya ũhandi wa mĩtĩ 1500 ĩrugũrĩirio, arutwo hamwe na aciari makĩnyita itemi. Na no tũhoe tũheo mĩtĩ mĩingĩ nĩgetha o mwana aheo ĩrĩ kana ũmwe athiĩ nake akahande mũciĩ. Ĩkinyanĩirio nĩ maabithaa rũhonge rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie NEMA ũnyitanĩri-inĩ na maabithaa kũramata mĩtitũ KFS. Ndĩrenda kwĩra andũ a Murang'a gũkũ kaunti ĩno tũrĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũtũũro witũ na twĩna jukumu, koguo nĩ ndĩrenda kũria mũndũ o harĩa ũrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na responsibility ya kũhanda mĩtĩ. Twĩna spaces nyingĩ hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ, itoboya-inĩ cia maĩ, mĩciĩ itũ, macukuru, koguo mũndũ wothe rĩtana ritũ nĩ ihinda rĩa gũcokereria marĩa matũrigicĩirie. Thĩinĩ wa Murang'a County the tree cover ĩrĩa tũkoragwo nayo nĩ 27.8 na forest cover nĩ 16.68 na nĩ tũngĩũria nĩgetha tũhote gũkinyia the 30% thĩinĩ wa Murang'a County tũthiĩ na mbere kũnyitanĩra arĩa me thĩinĩ wa national government, county government na bado private sector na NGOs nĩgetha tũtuĩke a gũkinyanĩria 30% thĩinĩ wa Murang'a County. Nĩ tabarĩra ĩgathĩrĩirio nĩ MCA wa gũthukio Gladys Wambui ũrĩa nowe mũtongoria wa gĩkundi kĩa ũhandi wa mĩtĩ kĩũĩkaine ta Bright Future Foundation. Kuria bunge ya Murang'a nĩ na program ya na tugabanga milioni 6 iria tukuhota gucokanĩrĩria mĩngũrwa iria tukuhota gutwara macukuru-inĩ maitũ na tutware irĩma-inĩ citũ nĩ tondũ nĩ tũrenda irĩma citũ cigĩe na mĩtĩ na thukuru citũ cigĩe na mĩtĩ na nĩguo tũhote kũhingia kĩoneki kĩa president witũ kĩa 15 billion trees tũnyitanĩire na Kenya Forest Service. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio gũthiĩ na mbere kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie hamwe na kũhanda mĩtĩ kwao mĩciĩ. Nĩ tũraringĩrĩria andũ mũno mũno gũkũ matũra-inĩ maitũ, the stakeholders na andũ arĩa angĩ othe mena handũ mangĩhanda mĩtĩ, metĩkĩrio mũndũ ahande mĩtĩ 5 na mbura ĩno ĩtanakia, na nĩgetha bũrũri ũyũ witũ ũgarũrũke rĩera rĩtigathũke. Guo mundu ingiuria atanahanda muti to muti to kuhanda kana uria tuuga gukuria a make sure ni ahanda muti uria wagiriire haria wagiriire. No korwo ni uhoro wa mbao nigetha murimi atuike wa kugia na economic benefit ya miti iria arahanda. He kindu gitagwo evaluation kana assessment ya miti. Ni turenda gucokereria restoration ya kuria guothe macingira mathukite. Koguo umuthi tukire ku launch uhandi wa miti tukirora uhoro wa the 15 billion miti ira launchirwo ni President last year, na nikio tukire guku nigetha twambiririe uhoro ucio kuma riu thiini wa gicigo kia Murang'a. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Nĩ wega Victor Kinuthia, twambe tũikĩrie o hanini tu no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory niyo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111 050 700 na oho kenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Rĩu tũrakũrehera Excellence Park. Gũkũ nĩ Thika Road na nĩ haha Juja. Broti ici ihutĩtie Thika Super Highway. Na broti ici hena cia kuota na cia 1/8. No nyitanĩre na ithuĩ mweri 3 wa June rĩrĩa twĩna site visit nene gũkũ. Broti ici nĩ ũrateithĩrĩrio kũrĩha nĩ KCB Bank. Cirendio 2,500,000. No ũrute deposit icio ingĩ tũrĩkanĩre. Tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82. Jishindie Smart TV kwa Shabiki.com kila wiki. 100 bob kwa game za leo, 2 Smart TVs to give out this week. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Eastlink Properties turakurehera broti prime share 50 by 100 mwena wa Ithaga Murang'a County na thogora mubacirire wa 195,000 only. Ithaga ni kumwe gwa kuria kurakura na ihenya mwena wa Thika na ni kundu kwina mathukuru, mathibitari mai na thitima. Site visit ni o muthenya. Tucerere wabici citu Spa Mall third floor, Thika Super Highway hakuhi na Kimbo. Niguo ku book site visit hura thimu namba 0745 430 430 kana 0748 332 332. Njokere rĩngĩ 0745 430 430 kana 0748 332 332. Nĩ ũrĩa ndĩrauga ti atĩ ndikũmũhikĩra, nĩ ndĩrauga mũgerie kũmũũkĩria. Mũndũ ũrĩa ndĩranyitithanio nake agĩrĩirwo kwĩmenya na wona eigua niĩ nĩ ngũmũhikĩra. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers, try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Imara Land Investments Limited riu ni tukureheire Serene Gardens Joska project ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 45 kuma Nairobi CBD, kilomita 5 kuma Kangundo Road na ĩgakuhĩrĩria barabara ĩrĩa ĩrakwo ya Greater Eastern Bypass. Mũgũnda ũyũ nĩ mũirige na wĩna ngĩti, maĩ, thitima na kwĩna neighbors, ũguo no ũgũre na wake hau hau. 50 by 100 nĩ 499 ũkĩgũra cash na installments nĩ 550, o deposit 150 Balance ũrĩhe na mĩeri 6. Site visit nĩ mũthenya wa Saturday. Namba ya thimũ nĩ 0717444333. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ wa mwanya. Imara Land Investments Limited, your title deed, our commitment. Tugakunyita ũgeni mĩtambo-inĩ o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Mũingĩ wa kaunti ya Isiolo nĩ wĩrĩirwo kũgunĩka na waki wa tabarĩra ya Lapsset ĩrĩa nĩ ya kũnyitithania ũkui kuma gĩcukĩro-inĩ kĩa meria kĩa Lamu nginyagia bũrũri wa Sudan mũhuro. Kĩranĩro gĩkĩ kĩheanĩtwo nĩ Gavana Abdi Guyo akiuga atĩ tabarĩra ĩno nĩ kũrehe ũkũria wa kũrĩa maũndũ maya mekũhĩtũkĩra, barabara ĩno ĩkũhĩtũkĩra tondũ no kuo nayo nĩ gũkũgĩa na ũthii wa na mbere tondũ no kuo onayo reri ĩkũhĩtũkĩra. Hĩndĩ ya igongona rĩa mambura ma Madaraka kaunti-inĩ ya Isiolo marĩa mathathaganĩtio gĩcigo-inĩ kĩa Melti, nĩkuo Gavana Abdi Guyo arereire mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ atĩ nĩ ũkũgunĩka na tabarĩra ya Lapsset mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo gũgĩtuĩka atĩ nĩ ĩkũgerio kũndũ kũngĩ. Jambo la muhimu sana ambaye rais ametukubalia ni kupitisha Lapsset project ipite Kula Mawe, ipite Malkadaha, ipite Bulesa, ipite Marti, alafu iende Moyale. Si kazi mzuri sana. Athiĩte na mbere kuga atĩ tabarĩra ĩno ya Lapsset nĩ ĩgũteithia hanene harĩ kũhingũra matũra marĩa ĩkũgerera nĩguo magĩe na ũthii wa na mbere. Hiyo Lapsset project ikipita, railway pia itapita na hiyo barabara. Pipeline pia mafuta itapita na barabara gani? Ni kumaanisha hiyo towns ambayo barabara inapita itainuka na maisha ya watu wetu tafani itainuka. Hamwe na Lapsset, thirikari nene no ĩrĩ na mũbango wa gwaka ndemu 2 nene gũkũ Isiolo nĩguo kweheria mathĩna ma ng'aragu. Damu ya kwanza itakuwa hapa inaitwa Kubikalo na damu ya pili inaitwa Crocodile Joe ambayo itakuwa pale Isiolo, itaserve Laikipia, itaserve Samburu na Isiolo County. Na tumekubaliana na rais tutaweka eka 50,000 kwa irrigation, na vile tunaongea sasa rais ametuma surveyors 30 Isiolo wa kufanya hiyo kazi. Ithenya-inĩ rĩake, komishona wa Isiolo nĩ agathĩrĩirie ũiguano na ũrutithania mwega wa wĩra gatagatĩ gake na Gavana Nguyo ũrĩa ũteithĩrĩirie harĩ kũgacĩrithia ikĩro cia ũgitĩri. Na wale wakora walikuwa wanatisha watu, maisha yao imekuwa hatari. Kwa hivyo hiyo ndio usalama. Tunashukuru gavana na hii timu yake, tunashikana na viongozi tukiwa na county MP hapa, tunashikana mkono tuboreshe maisha ya wananchi wa ya Isiolo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa arutwo irathi-inĩ, thirikari nĩ ĩranĩire kũnyitanĩra na honge ingĩ cia gĩthomo nĩguo kũhotithia gwakwo kwa irathi makĩria. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩkũyũ, mũmbunge wa Gĩkũyũ Kimani wa Ichung'wa akĩranĩra kũhũthĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF kuongerera irathi na gũthondeka iria ciakĩtwo hau gabere. Kuma thirikari yakinyanirie mubango wa gutigirira arutwo othe ni magĩa na mweke wa guthoma, aciari ni metikirire gutwara ciana ciao cukuru na uguo gugicũngĩrĩra mũhatĩkano. Arutani makoretwo magĩcaria njĩra cia kũnyihanyihia mũhatĩkano ũyũ, ũndũ ũrĩa ũmaritũhagĩra kuona irathi ti njiganu. Twĩna ciana ta 1,000 na nĩ aingĩ gũkĩra 1,000 na tũtirĩ na space. Irathi citũ ciakĩtwo tene, rĩu nĩ tũrakena mũno kwĩna mũbango ta ũyũ wa mheshimiwa wa gũtũ expandĩra irathi. Cukuru-inĩ wa mũthingi wa Karai Kikuyu makiamũkĩra ndethiki iria ikũhũthĩrwo nĩ arutwo, nake mũmbunge wa gũkũ na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Ichung'wa akĩranĩra kũhũthĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF gwaka irathi makĩria. Rĩu tũrenda o mwana agakorwo ena loka yake, na mũbango ũcio nĩkĩo ndauga ona mwaka ũyũ already twĩna ciringi mirioni 6 tũigĩte cia kũgũra desk ingĩ cia kũhe macukuru maitũ, nĩgetha with time mwana wothe wĩ Kikuyu constituency akorwo e kĩrathi-inĩ standard, kĩrathi kĩega na ena desk yake matekũhatĩkana. Koguo programu ĩyo ĩrĩ ku. Nĩ ikinya rĩiyũkĩtio nĩ honge ingĩ cia gĩthomo arĩa onao meranĩire kũnyitanĩra harĩ mũbango wa gwaka irathi na kuongerera ndethiki cia kũhũthagĩrwo nĩ arutwo aya cukuru. We are out to meet the needs that are within the schools in terms of infrastructure. This for Kikuyu constituency has been made possible through the partnership of the office of the CDF under the leadership of Honorable Kimani Ichung'wah, who is MP for Kikuyu constituency. So that's what we've delivered for today. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karaĩ, Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Komishina wa kaunti ya Kericho Michael Lesiman nĩ arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ macibũ arĩa mekũnyitĩkana makĩhithĩrĩria arĩa marendia njohi ngananie kaunti-inĩ ĩno. Augĩte atĩ itũra rĩrĩa rĩkũnyitĩkana rĩkĩenderio njohi icio hatarĩ makinya moetwo nĩ cibũ, matigakoragwo na kwarĩrĩria cibũ ũcio no gũtigithio arĩtigithagio wĩra. Njega wa Wambui na riboti ĩno. Thikũ 4 thutha wa munini wa President Rigathi Gachagua kwambĩka mbara ya kũrũa na wendia na ũnyui wa njohi ngananie gĩtarũ kĩa Rift Valley, Komishona wa Kericho nĩarutĩire macibũ mũkana mũrũrũ makĩria kũrĩ ũrĩa itũra rĩake rĩgũkorwo rĩgĩtabanĩrio thũgũrĩ ya njohi ĩrĩa thirikari ĩhotorete kũhukia. Hakuna vile chang'aa itatengenezwa less than a kilometer from a police station or from a chief's camp, na inaendelea tu kuua watoto ya watu. For the first time in history, kuna watu wataenda nyumbani. Hata kama wewe ni nani hapo na unakula mshahara ya serikali, ikifika kiwango kwamba wewe unazuia upigaji vita illicit brew, utaenda nyumbani. Augĩte kwĩna atongoria a wathani wa matũra makoretwo makĩhithĩrĩra arĩa me thũgũrĩ-inĩ ĩyo na morĩtie magarũrĩre kana macemanie na rũcemio rwa watho. Tumeanzisha vita ya chang'aa na busaa na all the illicit brews in the county, na niko na hakika hiyo tutaweza. Let me tell you, even if wale wanalete, kwa sababu tunaambiwa ni 85% illicit brew haitengenezwi hapa, inaletwa kutoka mahali ingine. Kũringana na mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Bureti, nĩ marĩkĩtie gũkunyanĩrwo marĩtwa ma macibũ ũndũ ũmwe na maobitha a borithi arĩa makoretwo makĩrutithania wĩra na onjoria thũgũrĩ-inĩ ya njohi ngananie. Enye watu wanajua pahali ziko, lakini wakiambiwa waende washike, wanapiga njama kwanza na wenyeji ndio waendeleze hiyo biashara. We will let you know, your officers I'm sure know, but what we want to say on this day is that let us clean our society. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Rĩrĩ kaunti ya Samburu ĩtongoretie harĩ kaunti iria icoketie mĩcinga mĩũngũrũrio-inĩ ya kũgacĩrithia thayũ kaunti-inĩ cia gĩtarũ kĩa Rift Valley. Gavana wa kaunti ĩno nĩorĩtie rũhonge rwa ũgitĩri rũmongerere thigari cia mũhohio kũmateithĩrĩria kũiga thayũ na kũgitĩra aikari. Nĩmorĩtie thirikari ĩmongerere maabithaa acio na ĩmahe nginya mĩcinga kuona atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari arĩa mararĩ na matharaita nĩkĩrĩkĩtie kũmĩcokia na rĩu nĩmarabatara kũrangĩrwo. Rĩrĩ mĩhang'o ya kũgacĩrithia thayũ ĩrathiĩ na mbere. Kijana mmoja Mturukana kuja kuiba ng'ombe hapa Bendera, sio community ya Waturukana ndio imekuja imeiba, ni mtu mmoja. Kijana wa Masikita akienda kuiba huko chini, sio Wasamburu wote wameiba, ni huyo kijana mmoja. Hiyo ndio lugha mimi nataka tuongee. Pia nataka kuambia serikali kuu, NPR ndio njia rahisi serikali kukaa security, kwa sababu watu wanajua terrain, wanalipwa pesa kidogo na ndio wanaelewa terrain hiyo, wanasaidia serikali kama mkono wa serikali. Na tumesema tunaomba tuendelee kupata NPR. Njia nyingine tena tunataka kuhimiza serikali kuu, Samburu iweze kurudisha bunduki mingi katika Kenya nzima ile ilivyo. Haimaanishi sisi ndio tuko na mingi, sisi ndio tuko na kidogo sana ilivyo, lakini kwa sababu ya heshima yenye tunapea serikali ya Maabitha a borithi a rũhonge rwa wathani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ macerete mũciĩ wa ciana wa Habab mwena wa Ngong gũcigemeria thigũkũ ya Madaraka hamwe na indo iria matwarĩte nĩ mabuku, irio nyũmũ, maguta ma kũruga, cukari na nginya mũtu. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩno. Mahali popote wametoa shilingi yao. Urari muthenya wa mwanya kuri ciana cia mucii wa Habab Kajiado ya rugongo hindi iria cirageneirwo ni ageni a mwanya maabitha a borithi. Umuthi ni ithuĩ twamarugira, ithuĩ twarugira ciana ici, twamaserve na twaria hamwe nao nigetha ona tuhote kumagucĩrĩria na kumarehe hakuhĩ. Mũtũrĩre wa mũndũ tumenyaga ũhoro waguo umuthi, rũciũ ndũĩ gũgakĩa atĩa. Na ti kũhoya tũhoyaga ũru, no nawe rũciũ mwana waku no wekore handũ ta haha. Koguo rĩ, ũrĩa ũngĩenda rĩngĩ mwana waku arorwo kana ekwo rĩrĩa ũtarĩ ho, no wega gwĩka. Marokire na ciondo nyũmbe mbũĩ ciyũire ũtana ũrĩa matambũrũkĩirie ciana ici arĩ hamwe na mabuku, indo cia mahũthĩro na irio mĩthemba ĩtiganĩte. Na rĩu nĩ wega ithuĩ ta thigari gũka kũnyitanĩra nao nigetha tumarehere kindu kinini kiria kingirehe gikeno kiao onokorwo ni kia muthenya umwe. Turamagurira irio cia muthenya wa umuthi, turamagurira indo ta mabuku, turamu, nigetha at least cimatwara tware thiku cigana ona. Hakiri uguo maabitha aya ni marathingata muingi uria uri na uhoti guikara ukirumbuyagia aruna ao matura-ini aria ahinyiririku. Ni wega gushare na aria matari nakio. Koguo rĩ, onokorwo ti gũkorwo na indo nyingĩ, ona ti gũkorwo twĩna mbeca nyingĩ, no kuona kĩrĩa kĩnini ithuĩ tondũ nĩ tũbahatikĩte gũkorwo tũrĩ andĩke nĩ thirikari na nĩ tũrarĩhwo mũcara, tũcie na ciana iria itahotete gũkorwo na ũteithio ta ũcio. Na no njũrie ona arĩa angĩ othe, mũndũ ũrahota kuona mũcara wake, mũndũ ũrahota kuona ũteithio, nĩ wega gũka gũciana ciana ta ici. We've been here since 2001 na tujaiona officers wamekuja kukua pamoja nasi, wameshinda wakikanda chapati hapa, wakishika masufuria. Nimeona jambo ambalo sijawahi ona since we started this home. Gĩko gĩkĩ nĩ kĩgathĩrĩirio nĩ mũingĩ na arũgamĩrĩri a mũciĩ ũyũ makiuga nĩ njĩra ĩmwe ya gũcora mbica njega ya maabitha a borithi na kũmarehe hakuhĩ na mũingĩ ũrĩa matungataga. Nĩgetha ona guoya ũrĩa mangĩkorwo menaguo harĩ thigari, manine na meherie na mamenye atĩ ona ithuĩ twĩ brother ciao, tũrĩ aciari ao, twĩ sister ciao, na nĩ hĩndĩ ĩrĩa megũtũbatara makaga kũgĩa na guoya ũrĩa mangĩtũkinyĩra. Na pia watoto wetu wameweza kuungana pamoja na wao, wameweza kutengeneza urafiki pamoja nao, wameshare pamoja nao wengi, na kwa hivyo tumeona hata future hawatakuwa wanaogopa. Tumejua siku ya leo urafiki ambao wameuanzisha hapa utaendelea. Ni marafiki zetu, ni baba za watoto hawa na mama za watoto hawa, na tukajua hata wakati wote tukiwa tunahitaji tuna mahali pa kwenda kubisha. Ngĩribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Mũcemanio ũrĩa wĩtanĩtwo nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua gatagatĩ-inĩ ka gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi na MCA a mbunge ya kaunti ĩno nĩguo wĩrĩgĩrĩirwo kũnina mũbango wa kũmũhagũra ũrĩa kũratuĩka wĩrĩga kwambĩkwo. Mũcemanio ũyũ ũkũrũmĩrĩra ũrĩa ũratabanĩtio mũthenya wa gatatũ gatagatĩ-inĩ ka ambunge hakuhĩ othe a Kiambu, seneta na gavana, na ũrĩa ũraiguithanĩirie kũrũnga kũrĩa gũkoretwo na ũtingiaru harĩ gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ na nginya ũthii wa na mbere. Waweru wa Nyambura na riboti makiria. Mũcemanio wa mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ gatagatĩ ka mũnini wa President Rigathi Gachagua na seneta, gavana na ambunge othe a kaunti ya Kiambu, tiga mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba na mũmbunge wa kaunti Anne wa Mũratha ũrĩa ũrĩ nja ya bũrũri, ũthiĩte na mbere na gũtũgĩrio ta ikinya rĩa mbere harĩ kũnina wagagu wa ũtongoria ũrĩa ũkoretwo ũcuhĩrĩire kaunti ĩno. Na mwĩhoko mũnene mũno atĩ gavana etĩkĩra tũrute wĩra ũyũ wa Kiambu twĩ hamwe, gũtirĩ ũndũ tũtekũhingĩria andũ. Nĩ maraiguithanirie atĩ nĩ makũruta wĩra me hamwe na gavana na members of parliament, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ Wanjikũ wa Kiambu arenda gũkorwo nakĩo. Kĩndũ kĩrĩa Wanjikũ wa Kiambu ena bata wakĩo no kũrutĩrwo wĩra. Mũcemanio-inĩ ũyũ atongoria Kiambu nĩ marahotire kwĩitũrũra na kuorota kũrĩa gũkoretwo kũgĩtuthũra wagagu, na mũthia-inĩ kũraiguithanĩrio atĩ Gavana Kimani wa Matangi no nginya arĩkie thabarĩ ya kũihũria mathenya mothe thirikari-inĩ yake nĩguo andũ arĩa maamũrirwo nĩ thirikari hĩtũku mahote kweherio. Wa bata nĩ kũihũria iturwa cia andĩki akaru arĩa mekũrũgamĩrĩra honge itiganĩte na kweheria arĩa marĩ wabici-inĩ mũgarũ na watho ta CEC ũmwe, mwandĩki wa rũhonge na mwandĩki wa kaũntĩ ya Kiambu. No kiugo kĩrĩa tũraugire kĩnene mũno na kĩrĩa tũratarĩirie gavana arute wĩra na MCA, hatirĩ ũndũ ũngĩ, tondũ aya nĩ andũ mathurĩtwo nĩ mũingĩ, agĩrĩirwo gũkorwo akĩrutithania wĩra. Ndwagĩrĩirwo gũthondeka structure ĩngĩ o rĩrĩa structure ĩrĩa uhetwo nĩ watho ya ma MCA ĩho. Koguo wĩra nĩ tũkũruta na Kiambu nĩ kwega rĩu, na kũngĩthũka rĩ ndigũkiuga. MCA nĩ marambĩrĩirie kũngania irore cia kũhagũra gavana, no rĩu mũnini wa president augĩte atĩ mũbango ũyũ wagĩrĩire kwamba kũrũgama nginya kũgĩe na mũcemanio wao ũrĩa ũgũtheria kĩrĩa kĩraritũhia ũnyitanĩri wa gavana na mbunge ya kaũntĩ. Kũratuĩka ũritũ wa ũnyitanĩri ũyũ nĩguo tũmĩte gavana egucie mũtaratara-inĩ wa kũihũria iturwa imwe makĩria iria cirabatara uge wa mbunge nĩ ũmenyo wa atĩ arĩa ekwamũra mahota kũgũithio. Rita rĩa mbere aneana marĩtwa ma CEC yake, mbunge yagũithirie 5 ĩkĩmũhĩtũkĩria 5. Members of County Assembly ya Kiambu nĩ andũ very reasonable na metereire ona gũtuĩka nĩ magĩte na ihinda rĩa kwerwana na gavana, no rĩmwe nĩ gũbataranagia baba ũngĩ nĩgetha nake oke athikĩrĩrie na akahote kũnyitithania mũciĩ hamwe wega. Ona mbogo ititwaranaga ciĩ hamwe nĩ kwendana, itwaranaga nĩgetha ũru ũngĩũka magakĩhota kana igakĩhota kũhũrana na ũru ũcio. Kĩũria kĩa insurance ya kambuni kĩũmbe kũrĩ aruti a wĩra kaũntĩ no kĩratuthũra ndereti ona makĩria, no na angĩkorwo gavana anyitĩrĩire atĩ makinya mothe ma kuoya insurance ĩno nĩ marũmĩrĩirwo na yathũrimwo ĩkĩonekana nĩ yagĩrĩire aruti a wĩra a Kiambu, arerwo arahotomia ũtungata wa insurance ya thirikari ya NHIF. Seneta wa Kiambu Karũngo wa Thang'wa nĩ arĩkĩtie gũtemania kĩũria kĩa ũguni na waragania wa insurance ĩno kĩũmbe mbunge-inĩ ya Senate, na gavana wa Matangi erĩgĩrĩirwo gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago gũthathaũra. We as the people of Kiambu, we are ready and willing to put our house in order, and we are in order. We are in order. Twĩ haha na Kimani wa Ichung'wa, tũikarĩte haha na atongoria aya angĩ othe. Your Excellency, tũtingĩkũigagĩrĩra mũrigo wa Kiambu na mũrigo wa Kenya ng'ima. Watuonia njĩra nĩ ĩno, we will put ourselves together na tũrĩkanĩre na twacokanĩrĩra, we will do the things we are supposed to do. Atongoria aya nĩ marĩkĩtie gũthiminda ũiguithanio wa kũrutithania wĩra hamwe makĩria hatarĩ kwaũrana nguo kĩng'ang'a-inĩ na kũmatia ũnyitanĩri ũyũ mendekithĩtie gũcemania o thutha wa mĩeri 2 kũrora makinya marĩa matacũkĩtio na kwarĩra mĩtaratara ya kwagĩrithia ũtungata kũrĩ aikari a kaũntĩ ya Kiambu gũtarĩ na mũndũ ũraikĩrĩra wĩra wene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Uri mwega mwiroreri witu, ritwa ni George Waciuri wa Optiven, na twina gikeno muno tuhana Optiven gwikurehera ng'undu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara, Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina caretaker, na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Mwako ũgemaga nĩ mabati na magĩkorwo me ma gũtũra na makorwo na thogora mwega. Capital Mabati nĩ makũrũmbũĩtie, twĩna design na marangi mwanya mwanya na nĩ mahĩtũkie nĩ KEBS. Wagũra ũkaheo warranty ya mĩaka 15. Twĩna Capital Box Tile, Roman Tile, Brick Tile, Zen Tile na Corrugated Tile. Igĩrĩra oda yaku kũhĩtũkĩra 0711 082 910 0711 082 910 kana ũcere showroom itũ harĩa Spa Mall Thika Road, na nĩ ũkũreherwo mabati o harĩa ũrĩ. Ningĩ twĩna mũbango wa lipa pole pole na nĩ ũgũthondekerwo mabati kũringana na size ĩrĩa ũrenda. Jenga na Capital Mabati. Samani, kabla nigundue Ndikani College, nilikuwa natengeneza burnt offering. Yaani ile sakura inaungua inaungua inaungua, ama submarine, sakura imejazwa masubu masubu masubu. Lakini tangu nigundue Ndikani College ile, mambo ya hospitality wako sawa sana. Hebu ziangalilie kwanza hizi keki. Na sio keki peke yake, tuko na all types of hospitality matters. Advantage ya Ndikani, hawana course nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty, ni Ndikani. Hii yote ni beauty. Hapa Ndikani College is all about training beyond the obvious. Hey, enyewe Ndikani, Ndikani ni kiboko yao. Ndikani College. Ngatho cia mwanya nĩ gũikara mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Ngucanio cia mĩhaka gatagatĩ-inĩ ka atwarithia a nduthi matũũra-inĩ nĩ ũgwati mũnene ũrĩa ũcũngagĩrĩria haranio ya mahinda kwa mahinda na igiritanagio na rũmena rũrĩa rũkũraga gatagatĩ-inĩ kao igũrũ rĩgiĩ thitĩnji iria mĩhaka iria irĩ mĩhaka-inĩ ya county. Na ta ũrĩa Julius Kareithi wa Mũnene aratarĩria tabarĩra-inĩ ya nduthi, maya nĩ maũndũ maingĩ makoragwo makĩgerera na makarehe nginya thĩna kwĩ arĩa marakuo nĩ nduthi ici. Ũkui wa nduthi bũrũri-inĩ ũiyũkĩtio nĩ icigo ciothe na nĩ rũmwe rwa honge iria iturĩire aingĩ mawĩra. Ethĩ na akũrũ metũmaga ngari-inĩ ĩno ya magũrũ merĩ kwĩmathĩra ũboco, ĩndĩ ũingĩ ũyũ wao nĩ ũrehete macindano na ngarari icigo-inĩ iria itahandĩte mawatho na mĩtaratara ya mĩhaka ũkui-inĩ wa nduthi. Icera rĩa tabarĩra ya ng'ano cia nduthi mũthĩ wa Madaraka rĩtĩmĩire itũũra-inĩ rĩa Mũcakuthĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Ũrimũ ũrĩa mawatho ma mĩhaka mateithĩrĩirie kũnina haranio cia ũkui wa nduthi mĩhaka-inĩ. Jeshi ya nduthi mwena ũyũ ĩgĩtũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo ya kũramata ũkui wa nduthi kũrĩ arĩa mahakanĩte, marĩa mateithĩrĩirie kũnina haranio cia mahinda kwa mahinda iria ciĩyumĩragia. Itu nĩ tũkoragwo na discipline na nĩ discipline ĩ igũrũ o bondu kuge atĩ nĩ ũkũrekererio ũthiĩ ũguo na njĩra nguhĩ mbũthũ. Nĩ twamba kũndiscipline mũndũ na kũndiscipline mũndũ nĩ tuoya moko meitũ tũkamba tũgakũbutangia ĩmwe igĩrĩ nĩgetha ona ũkĩthiĩ bandũ bangĩ ũkamenya andũ acio matikoragwo akenu ũngĩmathogonja nĩ ta njũkĩ ũrĩa ĩburunjagwa. Mawatho acio nĩmo marũgamagĩrĩra kĩama na makarũgamĩrĩra mawatho stage o stage o stage o stage mawatho mayo, tondũ kwĩyaga watho rĩ Gũtigĩkorwo na stage. Andũ arĩa matarĩ ngurubu-inĩ tũtimetĩkagĩria makue tondũ wa ũgitĩri. No kũndũ kũngĩ matiĩtĩkagĩria andũ a taũni ĩngĩ makuĩre kuo. Ũthuthuria wa ng'ano cia nduthi ũronania ngarari cia mĩhaka kaunti-inĩ iria itarĩ ciaiguanĩra mawatho-inĩ ma ũkui icũngagĩrĩria tharĩkĩra haranio na nditimũrano cia mahinda kwa mahinda gatagatĩ-inĩ ka atwarithia a nduthi cia ica ikuhĩ ikĩyumĩria mũhaka-inĩ wa kaunti cia Murang'a itũũra-inĩ rĩa Greystone na kaunti-inĩ ya Kiambu itũũra-inĩ rĩa Gatuanyaga. Thĩna ũraimĩte gũkorwo niĩ gũkua mũndũ ũrĩa ndehire wa mũrĩmo wa gwitũ, ũcio nĩ thĩna. Na thĩna ũyũ wokire kuma rĩrĩa andũ a kwa Heri Salama matũreheire thigari, ũgakora nduthi citũ ciratwarwo Makongeni, ĩrihari matirehaga haha Gatuanyaga tondũ andũ acio me wondi mwena ũngĩ. Nĩ ĩrakinyĩte handũ horu mũno nĩ matũhatĩrĩire rũthingo-inĩ tondũ nĩ andũ a bunjo, tondũ angĩkorwo twĩta kwa Heri angĩkorwo nĩ tũthondekaga tũrĩ andũ a bunjo tao, handũ haha nĩ tũngĩtũra mbara, no angĩkorwo nĩ moka maruta mbara ithuĩ nĩ kũgwagwa tũgwagwaga. Tũiguithanie nao wega. Ciamani ũrĩa ũrarĩ ho nĩ anyitaga nduthi ciao agacitwara cigatwarwo kũrĩa gwa borithi, nĩ cietanagĩrwo cigatwarwo kũrĩa borithi. Rĩu niĩ ngwenda kwĩra andũ a kũrĩa Murang'a, niĩ nĩ chairman wa Kwaheri thaa ici, tũikare wega na gũtirĩ mũndũ ũkũigua nduthi yake atĩ nĩ yetanirwo yathiĩ yatwarwo kũndũ borithi. Ona kũrĩ ũguo, jeshi ya nduthi kaunti-inĩ ya Kiambu ĩrauga kũingĩ nĩ kũrĩ mawatho marĩa mahũthĩkaga na kũrĩa kumagĩra haranio no kũrĩa atwarithia mataiguanĩire igũrũ rĩgiĩ thitĩnji iria mabatiĩ gũkuĩra. Twakorwo twĩ kĩama kĩmwe, andũ makĩingĩha makĩria makĩgayanio nĩgetha andũ mahote gwathĩka, o andũ nĩgetha magakorwo me gakundi-inĩ kao mũkamenyana, nĩgetha andũ ũkamenya haha tũkorwo twaigana na mũgathiĩ mũkĩmenyanaga nĩgetha andũ magatiga waganu. Hatanoka mawatho mau mũndũ nĩ ombanagĩrwo, na kĩu nĩkĩo gĩatũmire twĩkĩre mikakati ĩyo ya gwĩkĩra mawatho ta mau, na nĩgetha tũgakorwo tũkĩeheria mĩtugo ta ĩyo ya kũmbanĩra mũndũ nĩ ũndũ wa kuna watho kana gũka gũkuĩra kĩama-inĩ kĩrĩa atarĩ wakĩo. Ũngĩthiĩ ũkorwo wĩna kĩhinga kana nĩ ũrathimwo nĩ wakorwo maita merĩ matatũ, ũtwaragwo kũu kwa acio maramataga ciama cia nduthi, ũgacokia ciũria kuma na hau. Ngũrani ici ũkui-inĩ itũmĩte athii arĩa makĩragio mĩhaka-inĩ ya kaunti ici kwĩhũga kũhũthĩra nduthi, kuona ona kũmwe nĩ kumĩraga tharĩkĩra iria ihutagia nginyagia athii. Mũndũ angĩũka akue stage aiye customer kana ume kũrĩa umĩte oke aiye, ithuĩ nĩ twĩrutagĩra gũthiĩ kũmwetha kũrĩa maguta twĩkagĩra mitũ tũtiragia gwĩkĩrĩrwa kana mere mabandu ũguo, twĩkagĩra mitũ tũkathimũkinyĩra kũrĩa arĩ na tũkamba tũkamũbũrabũra ta kamũbira banini kandanda tũkamũbutabutia, nĩ abutabutegua banini anake akathoma nĩguo agĩkinya kũrĩa agakorwo akĩarita kameme. Korwo ona customer tũkuaga kana arĩa makuaga ona tũkorwo nao matina security, nĩ gũkorwo andũ arĩa magoka na andũ ageni, magoka na andũ ageni kuma kũrĩa, nĩwona magoka na andũ ageni kuma kũrĩa nginya andũ angĩ matina nduthi, no nĩ kuoyo moyo ũkatũthiĩ mbara kũrĩ na andũ a Kwaheri maratũrehera thĩna, rĩu hau tũkona handũ hau thĩna ũyũ ũkagĩra hau rĩu. Rĩu ndũyuma gũkũ ũthiĩ kũndũ ta Kĩrũgũya na wikare kuo atĩ ũtuĩke o mũkui wa kũu, nĩ ũkũingatwo kũu na wĩra ũcoke kwanyu tondũ kũ mawatho marĩa tũrũmagĩrĩra. Angĩũka akuĩre irima ritũ rĩ, aune watho rĩ, watho ugĩte tũkamuohera nduthi akahũrwo baini, na akuta baini tũkamwambatia harĩa rũgongo ha borithi. O ta ngari cia ũkui, nduthi nĩ irĩ namba cia gũtambũrithia mũtwarithia nĩ wa irima rĩrĩkũ, na kaingĩ rĩrĩa mũtwarithia ũyũ oneka agĩkuĩra kũrĩa gũtagĩrĩire nĩ atũngagio ihera nĩ atwarithia o ene na kwarema magakuruhanio na honge cia ũgitĩri kũhĩtana na arĩa maragarara mawatho. Kũndũ kũngĩ matiĩtĩkagĩria andũ a taũni ĩngĩ makuĩre kuo nĩ tondũ wa ũgitĩri, nĩ tondũ mũndũ nĩ akuaga customer akathiĩ akamwarasi, akathiĩ akamũtunya kĩrĩa nakĩo kana akamũtunya mbeca. Rĩu mathĩna ta macio nĩmo tũkorwo tũkĩrigĩrĩria. Ũtongoria wa nduthi matũũra-inĩ ũhinyĩrĩirie bata wa gũtĩa mawatho maya ma mĩhaka marĩa kaingĩ mahũthagio na kũiga ũgitĩri wa athii na atwarithia a nduthi hatĩka-inĩ. Tũtiendaga mũndũ aruma irima rĩngĩ kana kuma kũndũ kũngĩ kũraca agacenjia aoke irima rĩrĩ rĩake. Huyo mtu anaweza kuwa mwizi no aiye acenjie position. Kũhotoma kwa ũgitĩri wa atwarithia a nduthi matũũra-inĩ kũgiritanĩtio na kwaga kũmenyana oro hamwe na ageni arĩa mehandaga thitĩji-inĩ cia nduthi na gũcoka kwaga kuoneka rĩngĩ rĩrĩa matabania tharĩkĩra na gũthamĩra mũrĩmo ũngĩ wa mĩhaka kũrĩa matangĩkinyĩrwo. Ng'ano cia nduthi kuma itũũra-inĩ rĩa Mũcakuthi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Icio nĩ ng'ano cia nduthi. Tũgĩthiĩ na mbere, tũthiĩ mwena wa Samburu kũrĩa andũ arĩa makoragwo na ciĩga igĩrĩ cia ũciari kuma kaũntĩ ĩyo ya Samburu nĩ matetetie mũthutũkanio ũrĩa matũngagio. Arutani a amwe a arutwo arĩa makoragwo na wathe ũyũ makiuga atĩ nĩ mageragĩra ihinda iritũ. Arutani aya nĩ mararekereirie mateta mao marĩ itũũra-inĩ rĩa Maralal kũrĩa marathomithia mũingĩ maũndũ megiĩ wathe ũyũ. Ni watu ambao wamezaliwa wakiwa na sehemu zao za siri ni zote mbili. Hao watoto wanakuwa kwenye community nyingi, wanafichwa, wanateswa, pengine hata wanauawa. Na tumesikilizana ati mtoto huyo akizaliwa kwako si kurogwa, is no bad luck, si ndamu mbaya, sijui nini, ni vile maisha ilivyo. We are collecting views from the public now. We will go back to and look at these views once we are done, and then we will improve the bill accordingly. I'm an intersex person, raised as a girl, and I've faced a lot of challenges as an intersex person in this country because my documentations zinasema mimi ni Mercy, and when you look at me you see Andy. Tuingire mathako-inĩ kũrĩa timu ya mũbira wa magũrũ ya Bright FC kuma Olmoran nĩ ahotani a mbĩtĩka cia Olmoran iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere mwena ũcio igĩkuruhania timu ingĩ kuma ndũrĩrĩ itiganĩte. Timu ĩyo nĩ ĩrahotanĩte ĩhotanĩte thutha wa kwanũra timu ya Gathia FC na mbaũ 2-0 hĩndĩ ya mbĩtĩka iria irathakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Olmoran. Mbĩtĩka ici ikoretwo igĩthiĩ na mbere na itanya rĩa kũnyitithania ndũrĩrĩ iria cikaraga mwena wa Olmoran kaunti-inĩ ya Laikipia. Timu ĩrĩa ĩrathaka mũthenya wa ũmũthĩ Olmoran Stadium nĩ timu ya KDF na timu ya Ndũnyũruo ya jamii ya Pokot kuma Ndũnyũruo mwena wa Runyek. Kuo nĩ kũmaanisha KDF mokĩte nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa wagĩte, no mũthenya wa ũmũthĩ andũ marakũngũĩra thayũ ũrĩa wĩ kũndũ gũkũ gwitũ. Hĩndĩ ya mbĩtĩka ici timu ya Bright FC ĩhotanĩte thutha wa kũhũra timu ya Gĩthima FC na mbaũ 2-0 gũkũ nayo timu ya KDF ĩkĩonio kanyoni wa ng'ethe nĩ timu ya Ndonyoriwo FC thutha wa kũmĩgathĩka na mbaũ 1-0. So mi kenye naweza taka kusema ni kushukuru the host of this wenye walileta mechi hapa, kwa sababu ukiangalia tuko na kabila tofauti tofauti, tuko na Waturkana, tuko na Wapokot. Inamaanisha hii mechi inafanya watu wakuja pamoja. Tumeshukuru sana juu walituambia hii mpira, tunajua hii mpira ni kitu ya amani, ni kitu ambayo huleta amani. Na kwa saizi niko na rafiki hapa Bright, niko na rafiki KDF, niko na rafiki hapa Githima na pia hapa Olmoran. Mbĩtĩka ici no ikuruhanĩte mũthako wa mũbira wa moko nĩguo volleyball mwena wa atumia na tug of war. Na timu ya Survey na nĩ twamaruta nĩ twageria mũno gũthaka mũthako ũyũ no tũteithĩrĩtie gũka gũkorwo twĩ amwe na kũmenyana na gũthaka ta timu. Thaka mũthako wa volleyball hata netball bado niko huko ndani na nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa Mũheshi Kamara tondũ nĩ akoretwo agĩtũnyitĩrĩra. Nĩ mathako mateithĩrĩrie kũrehe ndũrĩrĩ iria cikaraga mwena ũcio hamwe o ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria andũ ethĩ kũhĩmbĩria njĩra itiganĩte cia gũkũrana taranda ciao. Ngiribota Inooro TV kuma Olmoran gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma Matasia Kajiado ya rũgongo nĩ mecokanĩrĩirie na gũthondeka timu ya mũbira wa volleyball na itanya rĩa gũkũria mũthako ũyũ ũkũrĩkane ta mĩthako ĩngĩ. Rĩu nĩ maroria thirikari ya kaunti ĩmanyitĩrĩre kũrũgamia mũthako ũyũ wĩtĩkĩrĩke o ta mũthako wa mũbira wa magũrũ na kũhe andũ ethĩ mweke wa gũkorwo magĩka maũndũ marĩa marĩ na ũguni. Gwĩtĩkĩrĩka mathako-inĩ kana kwĩgiritania mathako-inĩ no njĩra ĩngĩ ya andũ ethĩ gwĩthema na maũndũ ta ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio, ũnyui wa njohi ũrĩa ũkoretwo ũrĩ thĩna mũnene matũũra-inĩ. Hiyo idleness inachangia sana sana vijana wajihusishe na mambo kama kutumia mihadarati ama kwa wizi. So wakikuja kwa kucheza mpira hii ya volleyball itawasaidia kupunguza maneno mabaya kama haya. Since tuanze huu mchezo tumekuwa tukiengage, tumejicommit, so tumekuwa tu tukiplay like consecutively, hatujakuwa tukijihusisha na ile mambo ingine kutumia madawa za kulevya. Sisi kama vijana tulikuwa tumezama pale, tulikuwa tumejiingiza katika hata mambo ya peer pressure, ilikuwa imetuchukua kabisa tukazimia. Tungewaomba wakuu wetu wa serikali kutilia maanani huu mchezo wa volleyball, sababu si wote tuko talented kwa vitabu ama masomo. Pia kuna talanta zingine tunapaswa kuzikuza sisi kama vijana. Malengo yetu ni kuleta hii mchezo katika uso la kijiji na tuangaliwe pia mbali. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma Inooro mĩaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. Tinda wega. Advantage ya Ndikani hawana kosi nyingi, ni hospitality na beauty, lakini tuambiane ukweli.